star 550 star 4 hash wamukira people daily thini wa thimu yaku ucoke uhure screenshot umitume kwi na beno WhatsApp na nigetha ukorwo ukinegererio kindu gitagwo credit ni gukorwo gikunegereria na ni maundu powered by Safaricom itana kuhe na beyo abothi thini wa people daily thini wa thimu yaku na nigetha twambiririe direct ya umuthi mbere daya tutanambiriria nyambe karibishe Bazenga yani muheshimiwa niwe ukoragwo we uria we common yani ucemanagia nake na guku muthurwa anyuaga ucuru muti-ini na haha yani ni aregire gucenjia biu ndio niki gitumaga akoretwo aikarite damna that muheshimiwa sema wangeshi kuhana atia na ndirega gukora hari onyuaga ucuru ruku wa muti nigetha hihi kireganite oka indi ndala mamuti-ini ndigitha mana ihenya na ngugitha mangithi acio bagakenda gukorwo nao niguo mai kurio ningireke ngwire hau no hanyuagwo kindu kiria fresh ungienda kuria kibuga kiria kiumite marigiti fresh thiuria kiosk no wathie kuria mikawe wonaga na hau store fridge mundu gicamana kindu fresh wenda kindu fresh ni hau open ndigua ugithumburwo ni andu na nigua hecimbi matenda gutangwo maturaga mekirite mambatetie gicicio nikio ngura na wandu acio matinungaga niguo no tondu ne o representaga no korwo kanitha iri uthomaga ri ti andu ako ti andu ri ikare kuraihu nao niguo nitukenaga tugicemania nawe at least tukona muheshimiwa tugicemania nake guku ing'aratu-ini na agatugeithia otherwise God bless you karibu sana kuhana atia kwanyu no muregitira covid gwitureke njuge ti kuru entire Nairobi county na makiria kuria gwakwa ugitagwo Eastland Embakasi North ndwakwa niega no na covid yakorwo ikoretwo kuo ina ngumo nene gwakwa ndu megitirire wega tondu tutinakorwo tuhutithio andu magikira atano ala the whole history ya maundu macio marari manene niguo koguo no njigia andu akwa Nairobi to niwe rarindite gukorwo ina infection iria nyingi niguo gwakwa andu ni marakoretwo matita watho muno na no mathiete na mbere gugutia niguo na ni magoretwo mageretie muno kwirangira ngai ni akimwendete niguo macokeria ngatho ni undu wa kuhinyaniriria gwika uguo tondu kuu ni kuhinyaniriria tondu no ricemania na kundu kwina muthingatano wa andu no ritonya thoko ndungihota gucibanga no ngiuga nyamu citagwo social distance ndungihota kubanga andu no ri mabanga nigetha makibu distance yo urikora ngino magira raini cia matatu ikiingira no marathara na gutonya koguo social distance yo kundu kuingi no nginya ikarema no kuingi ni andu makahota gwibanga na makiria gwikira mask tondu wina mask no ukorwo ukigitira maundu maingi muno mugicemania namo niguo tukiuge ngai ni amwendete na akamugitira very well riu ri twangiritĩkĩria no rekende magaithie rucine ndikimere andu Embakasi North rucine rwega tunyitanire tukariũrĩire magatheti-ini na ningũmwendithĩria muthenya mwega na kiumia kiega gĩgĩthiĩ na mbere tũgĩkũre tondu muthenya wa ira ni turakĩrwo maundu maingi mara mararĩ hatĩka-inĩ cia lockdown ni marakorirwo matuĩka relaxed niguo ũguo rekei tucoke wĩra niguo turathiĩ na mbere kwĩrangira ũhoro wĩgiĩ virus no tucoke wĩra twa kĩbũrũri nigetha mĩhuko itũ ĩtiga gũikara ĩna mahoro mĩhuko ĩkorwo ĩna kanyamu Orori wandikitwo thini wa gatheti ya The People Daily na nigetha tuhiuke na nigetha tukorwo tukirora nginya gatheti cio ingi tugakiona kiongo kia gatheti ya The People Daily kiandikitwo new normal but schools remain shut ati maundu maria marakorirwo makioywo na iguru kana maundu maria marakorirwo makiefufutio mawatho maria marakorirwo makiregerio no thukuru citigukorwo ikihingurwo tondu president ni araugire andu aria mararĩrĩria maundu ma cukuru stakeholders maheo kamweke ona thengia warimu gukorwo muthenya wa ira ni kionekanire magiripoti 90% ya arimu a thukuru cia muingi ni marakorirwo makiripoti gukorwo magicoka kuria thukuru-ini na marakioneka makihura ite kurikana nawe Bazenga cukuru ni ciagirire kuhingurwo wa mbere ni ati ni twagire gwika stand na we compare na kuria kungi kurathi institutions cia mathukuru irathi na mbere thini wa thĩ ng'ima tondu epidemic ino ndiahuritio bururi wa Kenya yari kuo almost in every other continent of the world na aria makoretwo magitorania nacio na bara ino muno ta China na no wega guthoma nacio andu aria makoretwo magikorwo mahuranite na maundu macio na makamatoria na njuge uhoro wa kuhingura thukuru gutiri mahetia kuhingura thukuru kiria kina bata muno ni kana preparation ciothe ciagire kuoyo nigetha ikinyanirie kuhingura mathukuru
ciothe twĩ nacio wa mbere wa ngeci nĩ atĩ kuga kũhingũra thukuru kũroiga budget na ti budget ũkũroga kwĩra parent arokie mbeca thukuru tondũ ndũngĩtwĩra thukuru atĩ hingũrwo ũcoke ũtwĩre gũtirĩ na availability cia mask na nĩ ũkwenda mwana oke na thukuru na mask koguo nĩ ũrĩkinya handũ security ya gate-inĩ ĩkorwo kwĩ mwana ũtarĩ ingĩra tondũ ndarĩ na mask na agĩte mask ĩyo tondũ nyina ndarĩ na ciringi 30 cia kũgũra mask ĩyo koguo no mũhaka ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ wakinyanĩria ikĩro atĩ gũtirĩ mwana ũrĩ na thĩna na ndaringĩra kĩrathi nĩ ũndũ wa mask. Number 2 irathi iria twĩ nacio kũringana na social distance tondũ no nginya ya apply nĩ kuonania ciana iria akorwo stream iria ikorwo na stream ithatũ kuona batara stream ithathatũ nigetha ciana ici ciganĩre ikuiganĩra kuna gũtirĩ irathi ciakĩtwo koguo no nginya ũkorwo kwĩ irathi cigwakwo cia hama nja irathi icio nĩ ikubatara arimũ na nĩ ikubatara itĩ na nigetha mwana ũcio ũgũthomera nja akorwo ena equivalent environment na mwana ũrĩa ũrathomera kĩrathi thĩinĩ koguo maũndũ macio nĩ makinyanĩire macio nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩire kwĩyũria wangĩciũririkane atĩ nĩ ihinda rĩrĩa andũ magũthĩtwo mũno kĩmũhuko na rĩrĩa andũ arĩa mathomithagia ciana ciao private school matangĩhota gwĩcokia private school koguo andũ acio megwĩka atĩa megũtwara ciao public ciana public matwara ciana public rĩ nĩ mũharĩirie kwa adopt ciana icio igũka na muna facility cia kũmaigana kana nĩ mũhingũre thukuru ciana icoke mũitũrage mũciĩ so those are the areas that tũtanakinya kũhingũra thukuru twagĩrĩire kwĩyũria kana twĩ tayari koguo kũhingũra thukuru gũtirĩ na mahĩtia thirikari ĩkorwo nĩ kwa facilitation ya maũndũ marĩa mothe mekũbatara gũtirĩ ũndũ ũngĩrema na maũndũ mothe no mahoteke. Haya tũgĩthiĩ na mbere kũguria magathĩti na ndakiona wakorwo ũkĩhutĩrĩria rũgano rũrĩa rũthiĩte page karatathi kana bainya kana karatathi kana baigĩrĩ na by the two maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo kwa mathukuru na maũndũ marĩa maragĩkorirwo makĩoywo kana makĩregerio mawatho thĩinĩ wa COVID-19 tũkũrũga nginyagia karatathi gakana kũrĩa kĩongo kĩa ngathĩti ya The People Daily kĩu kĩnina nini kĩandĩkĩte Ruto Deputy President William Ruto nĩ aragĩkorirwo akiaga gukorwo agikinya gĩikaro kĩa umemerekia wa uhoro wa COVID-19 muthenya wa ira gurakirikana gĩtĩ gĩake nĩ kĩraigĩtwo na niwe urari warie thutha wa mundu gwitwo Raila Odinga na nigetha arie na coke akorwo agita mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta no ndanakorwo agiuka kĩtĩ gĩake nĩ kweherio kĩreheririo mũico ni Ruto ni kuga maugĩte ciaigana nĩ ciaigana kana rĩu uhoro ũyũ ũtororereirie na mundu gwitwo Gakuya wa mbere ndingĩamba kwamba kũmbũrĩ mundu gwitwo Deputy President ati nĩ kũngathia ati arangathirie rĩngĩ mwito wa gũthiĩ gĩikaro kĩu na agĩkoretwo nĩ ahetwo nĩ atuĩkĩte invited in good time kĩrĩa ingiuga nĩ ati mahinda mothe nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna ũkunderu na mahinda maingĩ tukona mũndũ sidelined na tũtingĩmenya hihi mũbango wa ira kana nĩ ararĩ informed in time na ngoda kuga rĩngĩ ũngĩheo notice in a very short time no korwo rĩngĩ ona ndũkĩrĩ gũkuhĩ Nairobi nĩ ũkĩrĩ yaku na gũcoka gũkorwo atĩ nĩ kũhota kũparticipate gĩikaro no ĩkorwo rĩngĩ ĩna ũkunderu no njuge atĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Ruto tondũ ndigwĩciria ena anything personal na mundu gwitwo head of state na ndigwĩciria atĩ no akinya hĩndĩ ya gũciria atĩ nĩ kũngathanĩria na ndigwĩciria etayarĩ gũkorwo akĩngathanĩria na head of state na ndigwĩciria tondũ kũngathanĩria na head of state nĩ kuga atĩ nĩ ciaigana ona obici ya thirikari oya cabi koguo mahinda macio nĩ njuĩte makinyu urenda kuga atĩ ndareritwo on time na gutire nginya mwana ni aramenya muthenya wa ira president ni ekwaria na wauga ni uhoro wa mithiire ri deputy ni mundu ungi uyu nginya na chopa arehwo in 45 minutes twana mona magika campaign agathiururuka bururi mugima gutire mundu utarona maitho-ini mena thina gatagati gake na munene wake Uhuru Muigai wa Kenyatta na hihi no tukorwo tukiaria because when you koretwo wi mundu wi uteti-ini gwa kahinda mheshimiwa na ni uwe wanona maundu maingi muno undu toyu ukoragwo ugikira akenya makoragwo makilose ki tondu no makorwo makiri ni politics irathakwo kana mundu ni arenda hake uri ekwenda gukorwa gika but Kenyans marakorwo makilose ki ihinda-ini tarire deputy na president matararutithania wira wa mbere nĩ atĩ wangĩci tũtingĩriganĩrwo atĩ andũ aya erĩ gũtirĩ mũndũ ũtaumĩte kwao agone head of state atanakinya gũkorwo president wa the whole nation ni akoretwo ni aimite kundu gwitwo Gatundu na kuu ni Mount Kenya region na ke ucio ngi ni Mukaritin
umite matura macio ma Kalenjinland koguo gutiri mundu toimite na gutiri mundu utari kuri imite na njuge riria gukugia na ngahiha cia muthemba uyu ndihanio ta ici tiare matihaga no ni atiriria andu gwigirira arwa ni nyeki ikoragwo kiumia na nyeki ni umia kwa wingi tondu ni ati nyeki ni andu acio makoragwo thutha wa andu aya koguo na njira nguhi ni kuga ati riria kwina ndihanio cia andu aya mariri na igatherema na ni urarorire kiumia giki o na hau kiambiriria gia kiumia giki muthuri wetagwo deputy president ni arakorirwo agithie office ya kiama itagwo Jubilee office athie thiku igiri mufururizo akigeria kwaririria horo wigi Musa Bweni na uhoro wa kurugamia candidate na ni urarore na matharo mari arekirwo ati ona mundu gso secretary general dangiona ndaikone mwe ya gwikara thi na deputy president na niwe deputy party leader na ati nigutuitie gucoka gutwiti na kuiga ati ni kureguithanirio ati gutikurugamio candidate na nitukuheo DM na fathio koguo na njira nguhi wa kuonia ati uyu no kuringiria aringiriria andu acio no one marikirie nake na riu koguo ndeto gikinya hau na matharo makinya hau wangeci ona we urio mundu na wina nyama cia mundu koguo ndungikiuga ati we ndukarwo kibi mundu rathie kwaraniria na andu both of them and ni wega gukoragwo andu makimenya ki hakiri-ini mundu either Tuju kana mundu gwitwo deputy president andu marathie kwaraniria mabaga gwita cifu kana mabaga gwita kamera ere ndurona hari o andu marathakira a Kenya hakiri-ini cio tondu mundu urenda kwaraniria ri ndunginjira ndoka gwa kumuheshimiwa twaranirie na nigetha tuthie na mbere na uhoro uyu ucoke unjire ndoka ndina kamera nigetha twarie othe eri tondu ona Tuju no etire kamera nake deputy president agita kamera ndurona ni andu mena showdown mutu wa mbere ni ati kamera citagwo na ringi kamera ifuataga andu na deputy president haria hothe arathie to mwakete kamera to kamera ni korogwo igitwara na schedule cia kiuri hana na andu acio makiriko kumanya ati ni arathi headquarters no nginya mamume thutha na no nginya mamurie uroiga atia na hatire thina tondu it is public koguo hatire thina na crime kwaraniria na andu a media no ni ati office otikuga ati andu a media ni bunduki makuite matingirwo maikare kando na yariki ore kurikia na secretary general koguo diplomacy ranjira ono magena na gikaroro gia kunanira njungwa na macoke ma brief media tondu media tikuga ati ndina kihoto gia kumenya kire gikwaragiria no tugithie na mbere ni uhoro ria tukorwo tukiariria na njira ndaya tukorwo tukiingira thiini wa gatheti nigetha tukorwo tukihiuka na nigetha tuthie thiini wa ndereti nene iria mamwe maria tukwariria ni macio karatathi gakana ni tugakiona ni uhoro ria tukorwo tukiariria kafyu ya ba na maundu maria mangi gukorwo makihingurwo ona cukuru ikoretwo ihingitwo citigukorwo igithie na mbere karatathi ga gatano ga The People Daily maundu maria mekireirwo ni maundu maria magukorwo makirongorerio na maundu maria makoretwo magithie na mbere ni uthuthuria wa kigina kiria kiorire thiini wa ruhonge rwa wendia wa dawa KEMSA ukioneka ati ni guthiete na mbere no thuthuria ni wikitwo na gugakioneka mundu gwitwo Attorney General Kihara Kariuki muthenya wa ira akiuga ati maundu andu aria mahetwo wira ucio ni mathiete na mbere na kuruta wira kwina andu kiumbe na andu ngurani aria makoretwo makirumirirwo ni undu wa gukorwo ni maungumanitie kana ni makuruhanitio na uguri na wendia wa indo imwe nao andu a kuria emergency fund makiuga ni makoretwo makiamukira kigina gya shiringi bilioni 3.5 ona kuria treasury makiuga ati ni makoretwo makiamukira na makiraise muigana wa shiringi bilioni 134 iria ciakorirwo ikiunganio kuma kundu ngurani cia gukorwo ikirwirira uhoro ucio wa COVID-19 no tukona utheri wa mbere ni ati haria hena wiru ni hakoragwo na utheri no haikorwo hatire na wendo utheri no ngiucaria hau ndungioneka tondu utheri kira gituma woneke ni ati ni kuhe space na utheri ucio ungikorwo ati nduranda kuhe space ni utheri mukuneke ungituika utheri atoro oguga uguo mundu gwitwo mundu gwitwo Attorney General aroiga no gutuhe hope na gutwira ati maundu no marathie na mbere wega na head of state ni aheanire thikũ 20 cia kurikia uthuthuria uyu na thutha wa thikũ 20 tutiri twaigua anything koguo ni ngenda kuga no tugwikara twina hope ati maundu ma no megukinyanira na uthuthuria no gutuhe utheri no njugi undu umwe uhoro wigie KEMSA na uhoro wigie ungumania wa KEMSA
nduri no tiganu no ungumania ungi wothe koguo process area ya investigation ndiagire kuoneka tari extraordinary na kana terathi na njira ya gukorwo ikipenderera andu tutiri turona andu all the metago suppliers gutiri ono omwe turi turona akihojio gutiri kindu na ithu list area ya releasewo na ndireciria ati registries as men list yo tondu yakiri onakorwo ndiari very official ni list ya circulated ni ukorora ngeci wega ukaigua tha ukauria atiriri aikorwo mahinda maria covid ekuo inadehete uguo mask tu ni kuhota kwendio ciringi 700 na kiuria kiria kinene o supplier o the mass supply na thogoro omwe wa 700 ni hau mathite magaikara ndudu makana magakocho makaiguithania thogora ni wa 700 item ino item wengi nayo yaheagwo thogora equivalent koguo andu acio mari wero coached na njira nguhi ni kuga atiriri mubango ucio wari mubango planned na ndi gutiri mundu unginjira ati ndwari mubango tondu korwo ni kuri mundu wakutete nyamu gwitwo mask ciringi 500 na hakage ungi ukutete 700 no menye ni hari na competition no riria andu acio mahetwo tender na mahetwo na thogora umwe wa 700 iranjira ati is already proved and cooked arrangement. The big question is spread over kana igathi thirikari ni yothe na maundu megi ungumania either ni thirikari cia matura thirikari cia kundu guothe guku thiini na mundu wothe wi thiini wa thirikari uri uranyitwo na ungumania kwina mwihoko wa gukanwa na ungumania tondu uyu tiguo ungumania wa mbere kana a Kenya ma lose hope thiini wa haro ya ungumania nao makioyo kiria mona wagecine ati haro ya ungumania riria yothe gakorwo ikibreak kindu tagwo double standard ndiri hindi gaciara maciaro tondu ndungitwira ati kwerwo waitito ni muici ucio agatengerio tabaithikiri ya kuiya no kugirwo gavana wa Kirinyaga na yite agaciundwo na uhoro ucio ugatuika ni wahurirwo iguru andu zagone barateno ya KEMSA igathie gikiragwo nduma uhoro wigi investigation maundu ma muthemba ucio matingiciara maciaro tondu marakuonia ni ati hena kindu gitagwo methia ire ya banga na muthiomo ni uratema no ri ungi nduri kindu uratema koguo gutiri wadana wa mugongo acio mari korogwo nio maritengeragio tabaithikiri cia kuiya ni yao na aciangi one tondu ndukiwa makiregwo mari yao acio matihutikaga gatakati wa haha eriri ndiroriria riri tondu ona aria makorwo manyitwo na ungumania ni marihaga igoti na makauma either me mwena wa kukana wa mwena uriku aheshimiwa tondu inyu ni inyu mukoragwo na wathori Wanjiku mumutengeragia niki Wanjiku uria waiya nguku akanyitwo na kohuo kai inyu murituraga mwithimaga no nene wanyu wewe mwena uriku tukaneana mbeca tuiye nitugukorwo tukinyitwo ni igoti Wanjiku ndakineo igoti riake onake aiya nguku magathi makarekaniriria Wanjiku akonari wagecini ati tithio tuthondeka katiba ithondekagwo no ni inyu murumagirira mawatho ithondekagwo ni ya Kenya na katiba ya Kenya honge ciothe nio mathondekete taru marathondeka katiba na maraheana honge ithatu ciitagwo independent offices na itongoretio ni executive judiciary na bunge ni no horire kirira kia bunge tondu undaingirira independence ya judiciary mundu agira mwono wira ni maraga wagire guti charge na committee yake ya judiciary no ni ndingihota guthii ndingihota gwathana ku to kwina independence yaku ago ni executive nayo ni hari perimeter cio ikinyite ago ni judiciary ndu metagwo registrators acio no mena perimeter ciao kire ngiuga wageci ciothe ire ithatu ciagire kurutithania wira for the benefit of Kenyans no tigukorwo tukigucania ta munyongoro tari haro turarwa koguo nderera kuga in short agoro ni judiciary ni rutire Wanjiku wira tondu arehagwo mushara ni taxpayer mubunge arehagwo mushara ni taxpayer executive ehagwo mushara ni taxpayer koguo Wanjiku ni akinyirio ni kira kimwagirire na service ire mwagirire negererio no blame ndigacokagirio mubunge to mubunge athondeka watho tu implementer nake ni akuwe murigo wake wa ku implement nigetha tutie gukorwo ati umukira wothe ni mubunge kuwa mathina macio karatathi ka mugwanja ka The People Daily maundu maria mekireitwo ni ati kambuni ya uthuthuria Infotrack muthenya wa ira ni irakoretwo kiruta report iri irakoretwo kiuga yambiririe January 2019 nginyagia 2020 maundu maria makoretwo makiuririria marakoretwo makiuria kiuria kia performance na mundu uria urakorirwo ugikirwo ta akoretwo ekuria mutingo gukorwo agitungatira muingi wa
gwake ni mundu gwitwo woman representative gathoni wa Mucoba ndacuthiriria uhoro wa Infotrack ndarora na ndiracoka ndirona ni ya mundu witagwo Angela Ambitho kwa kuria mwena wa rugongo rwa rui ndacoka ndarora tongoria ria marakoretwo magikirwo number 1 ndirenda gutua cira marario ana kuu kwao ndiraruthiriria wa guku Mount Kenya ndinona mundu no nimerakikurirwa kiuga gathoni wa Mucoba ni umwe waria amaranyitiriire mutiru si tondu ni inyu mukorwo muri atongoria na ni inyu muikoragwo na watho wa kurekereria nginya ndiraigua ni mumboga nginya kambuni ici ni tukagia na ruhonge kana nandu matanyititwo ni mundu ngingo magika uthuthuria kana twanagia na kambuni ireka uthuthuria wama mutinora munane wa ngeci ni ati kuringana watho uni ukoragwo wi muthondeke na no kaburi mura wagire kurutwo no ni uthiaga ugakora ni watho ucio no watuka bedded kana ugatuika ni wagonyorwo handu na independence ya nyamu ici andu ametagwo puras no ikorwo itariho tondu hatiri ruhonge ruria rukoretwo ruhetwo mahinya macio magukorwo ati ni mari vetaga kiria andu amareka na andu acio makakorwo ati ni mamba kuheana matana release in report ni mamba gukorwo mathuthurio process ire mahudhirite na kana ni kinyanirie ikiro na report yao kana ni kinyanirie ikiro no uguo tiguo kuri ugu andu acio wa license yao na ma comply makaheo license orocio gathira ugu nduri hindi urikora nake muteti taru andu aya mamba kuhurira andu thimu na makuhurira thimu we makuhurira we waga kuruta kindu wagithi wikara thi na wega ugakibangana nao no taru nyita ni mahurire thimu na ngigino ngimena the ground aya mamba kuhurira andu yes muthie ground the ground will tell you na ndikubatara guthi na inyui murabatara gwitwara koguo reke ngwire icio the korwo imenyonyo na andu angi ona na mahetwo ku mahetwo wakora kundu kuingi ni kuria mundu ambete gwitio kanyamu na akaruta no guo nugo guthiaga na ti hindi buru ciambiriria na ni ndiri hindi ndiraga na nyamu icio na ndingitikira gutuika ati mpura ni aranjeta twambe tugaikare thi twira neki go down there na ru muthino ora munene wa ici ni ati ona ti guthi mathia ground amadiraga na andu tai ndu akorwo kunita gwakwa umenye ni nuthu kwa nuthu koguo kwi muhiraga wa ciangi nuthu yo yothe no ngimwira gakue ni akite undu ndingiuga ni akite nuthu wenge nayo ni kuga ni akite you and I have 52 ndegire no njega tondu urahairwo ke by the way ni ndaheirwo 52.1 out of 100 na ndakiuga ati icio no njega haya reke ngurie atiriri ni njira iriku njega ya guthuthuria ambunge tondu riu thiini kwanza wa gicigo gitu muno andu ni manyitagwo ni kindu gitagwo politics na ihenya muno gakora ni matiganirio kuri kundu gutekitwo onaki mubunge akaingira agakorwo hihi ni gwitharira ta gwitu marutaga mundu na ndagika imwe kana mundu cio ngiwe wi mwega ni uheagitwo kahinda ga guikaikara mubunge agiriire gukorwo agithurimwo na njira iri kuonekana kana hihi ni araruta wira kana ndararuta nigetha mwisho ndakana keinuka ndakana keingire yari acoke atige tugutura o rwimbo ru mutera munene ni ati korwo andu no makorwo me patient enough tamu ya mbere ya muteti wothe ndangihota gukorwo akinyaniria ikiro cia kiria angienda gukorwo akigethera andu ake tondu mutu wa mbere ni ati muteti ucio kaga atoi kuria karuti ya raini koguo kahoya kirira nigetha amenye office ino niwe deliver akina ino niwe deliver akina na no nginya maundu ma mothe macoke mambiririe guthii system cietagwo budgeting atindikana na maundu kinya nyamu cietagwo implement stages koguo ukoraga ati mubunge uri uthuragwo tamu yake mugeni ni oyaga kindu gitagwo credit ya mundu ria wari kuo mbere tondu akoraga mibango yabangitwo ni mundu ucio wainukio to mundu ucio stage yake implementation na kore akuhira no ne atiga ati matunda mothe ni abanga na barabara ni acibanga na kiria kingi no ndana implement koguo na njira njugu akorwo no mahota kwa mundu tamu igiri ugiremo ni gukorwo savete andu in 2 times then no korwo tareke ngurie kiurie kingi straight niki gikoragwo gikiritu hari gukorwo ukiimplement maundu tondu ta gwakwari njugaga for example o mwaka no muheagwo mbeca cia kigina cia guka guthii na mbere na kutwara maundu ma na mbere kwanyu kuria constituency yaku niki gikoragwo gikiritu nigetha mundu aheo tamu igire miaka 5 mundu ndangihota gukorwo implement yo kaundu tangible wa mbere ni ati ndungirira development na mbeca iria cietagwo cia CDF ati tangible project tondu kitio ya CDF ehetwo honge igiri peke yake ndingiruta wira uri urutagwo ni county na ni igoti ria urutire watho ucio na koguo ri ma implementaga o kindu gitagwo
education na kindu gitagwo CDF na kindu gitagwo security uguo mundu ucio ndangĩaka barabara na mbia icio na ndangĩgwĩkĩrĩra maĩ na mbia icio ndangĩgwakĩra daraja na mbia icio kuko maũndũ maingĩ mũno atangĩka dinanyita mheshimiwa ati o implementa ka CDF niyo githomo education and security only uka implement ire wa mbere nĩ atĩ mbeca ciaku thutha wa budget ucionaga kuma rĩngĩ December kuma December rĩ ũgakĩambĩrĩria ku implement mwaka ũcio ũgĩgĩthira ũgakorwo nĩ wakĩrĩkĩrĩria mwaka ũtanahingwo ũgakorwo nĩ wakĩrĩkia project cia mwaka ũcio tondũ mwaka ũcio ũngĩ nĩ gũgũka project ingĩ no ndĩrakwĩra bĩarĩ atĩ raini ya CDF ndĩngiuma nja ya education ĩhane basarĩ ya kĩrathi maũndũ macio nĩmo mayo na ĩthondeke kĩndũ gĩtagwo issues to do with security koguo mũtiambaga kũneo mbeca cia barabara mbeca cia barabara gũtirĩ mũmbunge ũkorwo nacio mutiko na mbeca cia barabara na nderirwo nĩ moyagwo kilomita fulani kwĩra icio ciothe ciĩtagwo ng'ano na gũtirĩ mbeca cia barabara ikorwo na mũmbunge mbeca cia barabara ikorwo na nyamũ ciĩtagwo kera na kula na Kenya muheagwo mbeca cigana mbeca cia na cigana ndakwĩra CDF rĩu twaraheo 130 million 130 million yes. mwaka every equally o mwaka wa kigina icio ni cia githomo alafu icio ingĩ na issues of security nothing else muheagwo 130 million only rĩu hau mbeca iria cingĩ cia hau angeci no mbeca metaga emergency na mbeca ciĩtagwo sports na environment hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na environment hiyo nĩ very strict kwĩ maũndũ tangĩka marĩa mothe marĩa mekagwo nĩ county ndũngĩka mũkorwo mũgĩkora na counties haya turathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na Bazenga mũmbunge wa Embakasi North tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere no mbere ndagũririkania ũhoro wa Maono Land Limited thutha wa kwendia phase 1 rĩu nĩ mena Maono Land Limited mokĩte na mũgũnda ũngĩ ũretwo Ng'arwa Premier Gardens phase 2 ũrĩa wĩ kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Sipili town na ũkarigania na Bobo primary gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma kana gwaka kwĩna maĩ na thitima buroti nĩ cia 50 by 100 magakwenderia 80,000 cash na ũkabuku na 40,000 deposit balance ũkarĩha na mĩeri 6 warĩkia kũrĩha ũkaheo title Jumamothi ĩno tarĩki 3 nĩ magakorwo na open day na nĩrĩo offer ĩno igathira kũrĩa Kinamba nĩ ũgũkorwo kĩona mũgũnda ũcio thufiri Jumamothi tarĩki 3 nĩrĩo offer ĩno ĩrathira ũhoro makĩria ndĩrenda mahũrĩre thimũ na nĩgetha wĩgwatĩre mũgũnda Mount Kenya region na ciringi 80,000 kindly mahũrĩre thimũ 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08 0725 933308 Maono Lands Limited purpose with a destiny gakuririkanie ta wangeshi wa Kariuki ũngĩkaigua mũgũnda ũratangathwo kana ndũnatangathwo itia maratathi wĩke search na ndukana blame mũndũ na Maono Land Limited marakiuga makĩrĩ na maratathi ndũhiũke kuo wĩgwatĩre mũgũnda kũrĩa Thibiri na rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Gakuya mheshimiwa tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa matiganĩte koguo nĩ akorwo agĩteanĩria karatathi ka mũgwanja nĩ ateanĩria ũhoro ũcio wa Infotrack na akiuga thirikari nĩ kwenda gũikara thĩ ĩkorwo ĩkĩrora werũ marũa ma andũ acio na nĩgetha magakĩmenyaga nĩ marathuthuria maũndũ na kinyi matigagĩte a Kenya namba 8 nĩ task force splits EACC clip nĩ maũndũ marĩa ma BBI na ũrĩa Building Bridges Initiative final report igĩthiĩ na mbere na kũneana mogarũrũku na mendekithia ma mogarũrũku marĩa marakĩenda gũkorwo magĩkĩka na nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makiuga Ethics and Anti-Corruption Commission makĩenda ĩkorwo ĩkĩgayanio maita merĩ na andũ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩnengererio makĩneanwo megiĩ riboti ya BBI wangĩcireke njuge macio no matanya na wa mbere akorwo no wanjikũrwo igire nĩguo kwenda rĩ no wega gwĩka kũringana na ũrĩa wendi wa Wanjikũ ũtarĩ no tarĩ wa ngoro nĩ harĩ commission ĩmwe ĩyo ĩratuĩke disbanded ĩyo ĩtagwo NIC commission ĩyo ndigwĩciria nĩ ĩrutaga wĩra na ũgũkinya ikĩro-inĩ cia gũkorwo atĩ nĩ ĩrathaĩrĩra ũhoro wĩgiĩ andũ gũikarania mategũtihania na kũrora ngũĩ na andũ acio ndirĩ cira wao ndona matwarĩte igoti-inĩ ono rĩkũ gatuĩka cira successful koguo ngeciria atĩ korwo no kũgĩa na ithugundũ tarĩ ũrĩa kũmĩdisband na kũmĩreplace na gũspirit nyamũ ĩno egwĩtwo anti corruption
gwiciria gutiri kindu kimahitia gucenjia meciria na kuona kana murutire wa wira no ukewega no ni ati ona thaa ici tukoragwo ho andu metagwo anti corruption mena powers mahetwo ni watho ati yao ni mahete watho wa guthomithia andu uria magire gwika uria wagire gukorwo ati ukireha magoti maku uria wagire gwithema ungumania to gukunyita tu ni mena wira wa kinya wa gukomenta nigetha umenye niki wagire gwika na nigetha ukorwo ugithema maundu macio ma metagwo maungumania koguo nio makoma kirathi wira-ini wao their docket is so big na nio matabirutithia wira yagire kurutithia tondu ungimarora makorogwo makiraya na kindu kimwe tu or investigation and nothing else but their docket is not only investigation. Karatathi ga kenda ga The People Daily ni maundu maria marathie na mbere a Kenya magithie na mbere na gukorwo makigiginyana na gukorwo magikua ageni undu wa kwaga urigitani ke thibitari ya Kenya ta muthenya wa ira andu na magigitari makiga mirothi ni undu wa gukorwo magithie na mbere na gutita marihi gakorwo ngihiuka last week kuria mwena wa Ruiru na ngikiona Ruiru na kuo ni level 4 ni maigite mirothi ni kwaga kurihwo kiuria kiria kinene gikuo ni atiriri we ni ukuona madagitari ta magirire gukorwo makirihwo ni thirikari cia matura tondu mugucaniri uyu wa besha anga besha ndireka ate itirahitukio ndukuona kana kabatungi atigeire kana thirikari ingiatigeirwo marihi ma marigitari nigetha tutige gukorwo tukiiga miturire ya Kenya thiini wa kiria wa ratiri wa gukua na kuriuka na kuhona. Wangecini waga kumenya ati tithwe twaheanite proposal no ni ya Kenya maheanite proposal na kuga honge iria mangienda ituike devolved na ruhonge rwa rugwitwo wa public health urutiare na choice tiga gwika ta uria katiba yarikitie kwendekithia no ni waga kumenya ati thutha wa katiba gukorwo ikiritwo kiratu kuguru ni githia gikiria mundu na mundu no igwa haria kiratu kira pinch koguo ri ni hinda riega ria kuyuria kiuria mahinda zamana turendekithia maundu mendekithia ma BBI ni turendekithia ruhonge ruru rwa urigitani uria andu aya mangikorwo makiuma thina-ini mari tondu ni tukuona ati relationship na thirikari cia county tikarutithania wira wega na nigetha andu aya makorwo ati ona makiruta wira ku matukite seconded thini wa county government marute wira no mishara yao ikoragwo anchored ku national government na nigetha marihagwo mishara yao directly ni thirikari nene matekutuka kugiana na kuiga mirothi na andu a counties ni ati counties itire mibango na mbeca ona cia ndivovo cia toro kuo no rikora ni mahuthirire mbeca kinya cia kugura dawa cia thibitari cia huthurwo na njira ingi thibitari oikara itari kinya dawa koguo mibango nigetha kinyanire na hatire mubango wa setirwo ukifomwo wa kumonta na gutigirira ati ona ngoro ni kindu gitagwo grant cia heanwo ni dona kana ni thirikari na cikurukethi ati kwina mubango wa kurora ati mbeca icio ni cia kinya to the user koguo kwina mathenya maingi muno wangeci makorogwo ku thibitari honge-ini ru na ni mwagire gukorwo thai turarunga na BBI ici akorwo ni gukinyanira ni ciagire kurora maundu maya na maundu maya matuke addressed na nigetha tukorwo tukiriganirwo ni andu kuiga mirothi ohinda niguo tukirora gatheti ya The People Daily reke tukorwo tukiruga icingi no maundu maria makoragwo mekireirwo gatheti ya The People Daily no maya mekireirwo gatheti icingi tukurora na ihenya gatheti ya The Daily Nation maundu maria mekireirwo na ngekorwo ni maundu twariririe tutigumacokera na undu wa kawaida kiongo kia gatheti ciothe muthenya wa umuthi ni maundu megie economy gukorwo ikihingurwo no cukuru igakorwo ikihingwo uria ugaruruku wa kiria ndirona gatheti-ini ya The Daily Nation ni hau maguru-ini ma gatheti ya The Daily Nation maundu megie uhoro wa mwena wa Tanga kana wa Deputy President William Ruto gukorwo makiendekithia bunge ifujo mwena wa Ruto ni ukoretwo kiuga ni ihinda ria president gukorwo agibuja bunge na nigetha akorwo akirumirira tondu aga gwika uguo ni gukorwo akiagarara watho na niwe ukoretwo wagirire gukorwo akimurika watho wa bururi gutigirira ati maundu mothe ni marumirirwo na kinyi. Mheshimiwa Gakuya, bunge ifujo kana ndigafujo? Mutu wa mbere ni ati ni ndigigwa bunge ifujo kana ndikafujo tondu bunge ithuragwo na Wanjiku supremacy yothe ina Wanjiku na ngeciria akorwo ni kindu gitagwo kirima ya gukorwo ati kwina andu ni mahotete gukorwo bunge ni hotete gukorwo ikihotithĩtie bill ciothe iria ingĩ cikoretwo ciĩkĩrĩtwo watho-inĩ wa kĩndũ gĩtwo constitutional order igakorwo no bill ĩmwe ĩrehete ngarari-rĩ bill ĩyo nĩyo yagĩrĩire kũrorwo rĩa kerĩ na nĩ mbere ya kwa makinya mothe ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire gũcokerio Wanjiku ũhoro wĩgĩtwo public participation
tondu pressure ya 2/3 kana 1/3 of gender thini wa parliament Maraga ndangĩtwĩra atĩ no mbunge ĩtakinyirie gĩkĩro kĩu. Ũngĩrora Kenya gwake gũgwĩtagwo Supreme Court 2/3 gender ndĩrĩ tingimanu wega tondũ out of 7 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na atumia 3 na atumia kũu nĩ erĩ. Na ũngĩrora thĩinĩ wa honge ciothe cia thirikari agencies ũrore Kenya cabinet ndĩkinyanĩirie 1/3 gender. Koguo ti kuga atĩ no mbunge ĩtakinyanĩirie 1/3 gender. Na ĩkorwo ndeto ĩno ĩ all over ndũngiuga atĩ warota o mũmbunge atĩ nĩwe ũkomereire. Koguo no wega tũmenye atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ hau thĩna nĩ kĩ na Maraga ndakiuma kũndũ gwĩtagwo universe aikaraga Kenya. Koguo nĩ agĩrĩire kwamba kwa Kenya taru ya advisory teo nĩ agĩrĩire kwamba ũkorwo na nĩrĩa njũng'wa na speaker wa bunge, speaker wa senate na mũthuri ta mũthamaki wa bũrũri makamba makorania thĩna nĩ kĩ gĩkoragwo haha. Tondũ mũndũ gwĩtwo deputy president mũndũ William Ruto nĩ mũndũ sharp mũno na nĩ mũndũ ũkoragwo agĩka mathabu make na akahiũka gũkorwo agĩkĩrũka andũ acio ũngĩ ũgĩ-rĩ nĩkĩ kĩratũma auge mbunge bunjo? Meciria nĩ atĩ ũngĩrora Wanjikũ na nĩguo ngwĩrire rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo akinyĩte handũ hihi akona ta atindĩkĩrĩirio te ekona-inĩ na akorwo akĩburio ekona-inĩ no oneka handũ ta hangĩgĩa na opportunity na mweke ũcio hihi no akĩone ũngĩoneka nĩ mweke ũngĩmũninanĩra na mbara imwe. Ta rĩu wa mbere nĩ atĩ mbunge teno ĩngĩbunjwo, wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ gũkorwo very unpopular gũkĩra president Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa mũmbunge wothe kũinũka tondũ kana nĩ senator kana nĩ mũmbunge ainũka ariuga nĩ president wa mũinũkirie. Na koguo rĩ ũrĩa ũkũgĩa na mũnyaka wa gũtuĩka re-elected angĩcoka mbunge ĩyo mangĩgakorwo nĩ magakorwo mena numbers magamba kwĩyũria atĩrĩrĩ we tũngĩmũinũkia atĩa oguo aratũinũkirie. Koguo na njĩra nguhĩ acio ũngĩrora politically kwĩ kũndũ kũmwe gũkorwo atĩ nĩ baita na kũngĩ nĩ hathara. Na tondũ ndũĩ andũ arĩa magacoka Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩama gĩake kĩa Jubilee gĩgacokia andũ aigana. Yagĩkorwo Kenya harĩa magakorwo acio maunganaga nao magoka mena mbara ya rũhiũ rwa njora rwa kuga we nĩwe watũinũkia rĩu we nĩwe tũkorwo igũrũ nawe ũinũke. Koguo no mũhaka we mũteti wĩke mathabu na haha hekũbatara wisdom ya mũthamaki agĩka matua make ma mũthia. Tũgĩcokereria twĩna mũndũ gwĩtwo Bazenga nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ nĩ njiguaga ũrute kwarĩrĩria maũndũ ma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri tondũ ndikwenda mũthenya ũmwe tũgaikara ũguo tũtũmage airĩtu aitũ rũgũrũ onao makandĩkaguo wĩra ũrĩa twĩtaga mwena. Koguo andũ arĩa matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũm na ĩmwe. Tũkĩrora maũndũ megiĩ ũteti tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũkorwo na very open opinion ya maũndũ megiĩ ũteti na kũrĩa twerekeire na kũrĩa tũkerekera rĩ tũgakorwo tũkĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ tondũ no mwana kĩrimũ kana no mũthuri kĩrimũ ũtaroraga gwake gũkũinũkio kĩ hwaĩ-inĩ. Good morning Fechi Organics nĩ ikereka rĩa gũkorwo gĩcokia ngothi yaku ũrĩa yarĩ na maguta ma kĩmerera. Most of the times ũroraga mbica ĩrĩa warĩ na rĩrĩa thaa ici ũrĩa ũhana ngothi yaku ũrĩa yakorirwo ĩkĩnyũgũka ĩgĩkorwo ĩtarĩ na thundo gũkaragathũka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wehakire maũndũ maingĩ megiĩ chemicals nyingĩ gũgakorwo nĩ ũrenderio maguta expired ũgakorwo kwĩna maguta moru mangĩ mathondeketwo nĩ andũ matoĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokereria maguta marĩa marĩ mega ma bariki maguta mathondeketwo na indo iria citũrigicĩirie maguta mau mathuthurie na magekĩrwo rũri nĩ andũ metagwo Korea Kebs nĩ maguta ma kĩmerera kuma gwa kambuni ya Fechi Organics maguta mega matekĩrĩtwo ona chemicals ona kĩ magacokereria ngothi yaku. Maũndũ mau ũkoragwo namo magakorwo magĩthira mathundo ũthiũ waku ũgakorwo wĩna indo nyingĩ ũgakorwo ũtarĩ mũtheũku nayo ngothi yaku ona ndũngĩkĩranga kuo kana ndũngĩkĩra kĩndũ kĩa mang'ere nĩ gũkorwo wĩ mũkaragathũku na gũkorwo na ngothi njũru. Fechi Organics mokĩte nĩ ũndũ waku gũcokereria ngothi yaku. Mena maguta mothiũ mena maguta ma njuĩrĩ ciatuĩkire atumia nginya makĩenja na nĩ ũndũ wa hairline gũtuĩka mena maguta mega ma gũcokereria njuĩrĩ yaku ma kĩmerera kana habo. Mena body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks na mena maguta ma thuri ma njuĩrĩ nĩgetha gũtiga gũtuĩka mũthuri wĩna kĩhara mwanake mũnini nĩ ũndũ wa dandruff. Mena maguta mega mathuthurĩtio ndĩrenda mahũrĩre thimũ matwaraga kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0111 382 118 0111 382 118 kana 0769 50 76 96 0769 50 76 96. Nĩ maguta mega na nĩ ũgũkorwo kĩreherwo nginya harĩa ũrĩ. Fechi Organics, your skin is your signature,
mithondeke riu ona ngikina nguo ya milioni wina ngothi njuru mundu ndamionaga so thondeka ngothi yaku ndugathi haraya ni turacokererie tuone niki kimetha iguru thiini wa Mount Kenya region twathi uguo tuthiete ri kana kuria tukahoforererwo mwaka wa mweri 2022 ri tugakorwo tukigetha ki kana tugakorwo tukigunika na ki njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongeri wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni